Murimu wa higo ni umwe wa mirimu iria arwaru mahuthagira kigina kiingi magithie gwetha motungata ma guthambio thakame. O kiumia murwaru agithambio thakame maita meri na orita ni ciringi 9,500 na kuri aria meheirwo magithambio thakame maita 3 o kiumia. Mutafariri wa mihango ministry-ini ya ugima wa mwiri ndagitari Masemwangagi akiaria hindi ya ukungũĩri wa muthi wa higo augite kuongerereka kwa mirimu ya higo guku bururi-ini kuracungiririo ni miriire miuru undu umwe na uhuthiri wa dawa cia kurevya na unyui wa njohi. We're working together to ensure that the East African Kidney Institute will be a regional center of excellence and that it will not only support the quality of care when it comes to service delivery for kidney diseases, but it will also serve as a training and research center. Mathina ma higo maranyita mbeu njithi ni undu wa lifestyle ka maundu maria tureka. Most ugakora maundu ma higo mbeu njithi ndinyuaga mai na riria yatua kunywa mai iranywa mai mena juice na ni juice processed. Mwangagi niugite hari bata thibitari nyingi ciambiririe kuheana motungata ma gucenjio kwa higo na oho gwikihoya watho wa uheani wa ciaga cia mwiri ukorwo kirerwo weru niguo mundu wothe no aheane kiaga kia mwiri kuri murwaru o wothe amu ihinda-ini riri murwaru no aheirwo kiaga kuma kuri mundu wa family yake. Also through the efforts of government through the Managed Equipment Services project. And so again, we continue to reaffirm our commitment in providing the infrastructure and in ensuring that those benefits that patients enjoyed, reduced travel costs, reduced time, reduced congestion. I myself have witnessed this. Muikariri giti wa bodi ya NHIF nieranire ni magukorwo magikuruhania marihi ma arwaru aya ona thutha wa gucenjio higo. John Wathiai na uroreketie gucenjio higo augite hari bata thirikari ikirire gutigirira thibitari cia muingi iri na mashini cia guteithiriria mihango ya gucenjio kwa higo niguo kuninira arwaru wa higo murigo wa guthiaga guthambio thakame maita o 10 o mweri. Rugendo rwa dialysis ni ruritu muno tondu ni kona challenge nyingi muno. Ungikuwa dialysis ihinda iraihu ni na hinya wa maguru. Kuma ndekirwo higo ni ndacokire ndagire hinya wa mwiri na riu gutiri wira itarutaga ndutaga mawira mothe mwiri ni wacokire nomo. This is period of less than 3 years, 2.5 years more to say, we have touched a phenomenal figure of 215 transplants nearly. Now we do almost transplant every other day, so it has become a routine. Only the difference is there's a low risk patient or a high risk patient. Guku bururi-ini kuri na thibitari itanyihire 25 iria ingitabania gucenjio kwa higo Akenya aria mari na dariri cia kuiba maguru, guturwo ni mutwe, kwaga guthuguma ta mutugo, kwambatira gwa thakame ni moritio guthie guthurimo. Guku aria matari na dariri ici kunyuaga mai kaingi na kaingi na kuhimbiria miriire miega. Girifotera Kameme TV returakoni wa Jiru wa Foro.